barabara ya Kionyo ikaenda Nyaga, ikaenda Mukurwe, ikaenda mpaka Mariaine. Akiwacoka ringi gitaro-ini kironeka gukorwo na mwambaruruko wa ung'ethaniri gia gatagati wa bururi kuha muingi kumuhe ikereka ria keri kumana na kiria akoretwo akiuga ni uruti wira wake. President William Ruto erĩgĩrĩirwo kwanjia icigo-ini mbunge cia Mathioya na Kiharu wa gatano, nario Jumamothi Maragwa na Gatanga, aha muingi ugitariria matanya mao. Branch uguo na Gatumbo ende kwe mbura gutithiekaga tondu barabara iyo ni njuru muno yuka igaitirio tumaramu uguo igacoka ikirwo ni yathondekwo, koguo no twende guthondekerwo barabara nigetha na ithuĩ tugithio no ko ni migunda kugura indo. Twihoe president ciro-ini iria twirĩire cia barabara ya guthii Gatumbo kuma Gatumbo kinya kuria nyoka ikirurami yambĩrĩirie haha Kĩrwara ikagera gĩa Tutu igathii Kĩgio ikaimirira Njogoo. Barabara ĩno nĩ yaraunchĩtwo gwĩkĩrwo ũrami nĩ former administration CS Macharia, na njuge onokorwo nĩ njĩkĩre rami nĩ kĩndũ kilomita 15 kilomita 5. Na icera-inĩ ria utongoria wa kiama kia mũng'ethanĩro kia DCP muthenya wa Kiumia gũkũ Murang'a, harĩ kĩrĩa kĩonekire ta kunjuga ũritũ wa icera rĩrĩ itanya ria president. Atongoria na makĩria gũkũ Murang'a manyanyire imwe cia tabarĩra iria president erĩgĩrĩirwo gũkarugũria. Anakuja kuzindua barabara ya kutoka Gatora kwenda Ngereti Factory kumalizia pale Karangi kwa forest. Iyo barabara watu ambao wanajua iyo barabara iko na rami, lakini ameiweka 200 million. Niatigane na barabara iria niatuthondekere barabara ino tondu riu ona hindi iyo gwatuikite kurwo rami twacokire kuona ingi ekirwo rami aha Gatanga kuringa murimo uria tukirigwo ningi Kagwa githii ati. Ribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.